Tukaigua tutikite niwe gukorwo nyitanire na ithue hwaini uyu wa umuthe ni thaa 3 thiini wa mutamburuko witu wa mohoro maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthe tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura. Reke twambe tuone mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Mamwe ma maria tukuhariririe mutamburuko-ini wa mohoro. We are ready to support a very peaceful electoral process in the country. Matiang'i kuga thirikari ni kumba gikundi kia mwanya gia gukurana icigo iria irekuirwo no ituthuke ngahiha hindi ya githurano kia mwaka ukite. Tugoka gwaku magoro twenda guka turutete nguo neguo mwana ki ucio turenda mumwera ikinya. Kanjo ya atumia agema ukumithia ugimaria wa kiahinya kuri atumia na iretu ni gikundi kimwe kia unduire muhetuke ni mahinda. Borithi mwena wa Naikuru ni mambikite uthuthuria uria abitha umwe akorirwo orageirwo ngari-ini yake Naikuru. Kiha kiingi na ni turoria andu a wendi mwega matuteithiririe uria tungimuona. Na family imwe mwena wa Mathare guikara na kieha na kigiriko thutha wa umwe wao kurana njira iri na kiriga ri thutha wa ndia yari kwa murata we uthaya. Ni mwihoko witu we mwega haria hothe ukiri ngai kunyita ugeni thiini wa mutamburuko uyu wa mohoro. Jitagwo Gathoni wa ng'ang'a ndikire wika twina wagaki wa muthoni uria uratutaurira na njira ya ciko. Thirikari ni gukorwo ikiumba gikundi kia mwanya kiria giguteithiriria gukurana icigo iria ingigumirwo ni ngui kumana na miario iria koretwe kirekererio ni ateti king'ang'a-ini. Minister wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i no uhithuritie ndeto ino akiuga ni megwika uria wothe mangihota kuhitana na aria makoretwo magituhuka miario ya rumena toria nungari wa Kamau aratutariria. The wa mieri 13 ni wetigarite a Kenya makorwo makirika githurano-ini kinene na guoya uria ukoretwo kuni wateti gutuhuka miario ya muku na rumena iria ngirikia bururi irima-ini ria ngui. No thirikari kuhitukira minister ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni mahete a Kenya mwihoko wa ati mari maitho na mundu wothe ungigeria gwakiriria ngui ndari na mweke. We look at the map across the country, areas where we think there may be hotspots or where things may happen that we need to check so that we are totally prepared to deal with them. Akiaria hindi ya mucemanio na maafitha ugiteri, Matiang'i ni ahithuririe kimia giukite ni megukorwo makiumba gikundi kia mwanya kiria giguteithiriria hari gukurana icigo cia bururi iria iri ugwati-ini wa kugumirwo ni ngui na oho kuhitana na ateti aria makoretwo magituhuka miario mioru. For the next 12 months we are going to do all the simulations, all the planning that we need to do and ensure that we are ready to support a very peaceful electoral process in the country so that we should never have the challenges we have had in the past. Miario no igiuka orire uteti wa githurano kia mwaka wa 2022 uthiete na mbere gwiko njororo kahora ateti makigeria kwigiritania na miaho itiganite ya kiuteti. Do not be intimidated and let us not give in to anything that will hurt the stability and security of our country. We have a duty to ensure that this country is stable, is secure, and Kenyans go about their activities. Akiaria na ndekia mohoro muthenya wa ira munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni arahithuririe gutire na mawatho maiganu ma kuhitana na cogeria ngui guku bururi-ini. Youth service case. Hindi ya gikaro kia umuthe na maafitha ugiteri Matiang'i ni ahithuririe ndeto igi unyitani wa migwate na ciiko cia ciana kurana njira iri kiriga ni undu thirikari iramurika no rito munene. Ngiribotera Kameme TV retora kone nungari wa Kamau.
Kanjo ya atumia a Gema kuma kaunti-ini ithatu iria ni hamwe na Kiambu, Murang'a na Laikipia ni makomithetie na njira nene ciiko cia ugimaria wa atumia na airetu kia hinya. Giko kia ica ikuhi ari mutumia umwe uria wagerirwo ngero ya kugimarithio kia hinya ni muthuriwe manyitanire na Gathoni ya athuri ya gikundi gikoretwo na unduire muhetuki ni mahinda itura-ini ria Gathige gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Gikundi giki ni kiuritie thirikari guteithiriria kuukia ciiko ici kaimana kuria atumia na airetu aingi maraikara na hahu. Kanjo ya atumia a Gema gikundi-ini kiria gikurikanite ta Gema Women Council ni manyitanire gukumithia ugimaria wa kia hinya wa airetu na atumia kuma kaunti-ini cia Kiambu, Murang'a na Laikipia makiuga ni unduire muhetuki ni mahinda. Giko kia ica ikuhi ari mutumia umwe kuma itura-ini ria Gathige Kandara kaunti-ini ya Murang'a uria urathii na mbere na kuhonia nguraro njuru atigirwo nacio ciega-ini ciake cia thiri thutha wa igeria ria muthuriwe manyitanire na Gathoni ya athuri angi 30 kugeria kumugimaria kia hinya. Giko kiria gikumithetio na njira nene ni ikundi cia atumia aya makiuga aria maragera atumia ngero ino mari na witikio wa unduire muhetuki ni mahinda. Undu ucio watuhinyiriria muno twaririkana wega ati ithuĩ atumia Ngai atumbite tuhana uguo na agetikira ati ni aturikitie turi atumia ni tugukiumirania andu aitu oka uguo niguo ona mutumia ndari githiaro ndi tugithaka tondu riu turaroneka tutai na kiene Mucemanio-ini uria uguthaganitio kaunti-ini ya Murang'a atumia kanjo ino ni mekinyeire kuga gikundi giki kiria kiragimaria atumia kia hinya ni kiaria mathondekete gikundi kia mwanya kia unduire muhetuke ni mahinda thutha wa kuingatwo kiama-ini kia athuri a kiama na kia Gema gukirikana meheririo ni gwikuruhania na mitugo itari miega na iria itaratwarana na mitugo na watho ciama-ini ici cieri. Andu acio mahitwo muno ni thirikari na gikundi kii kirorwo kiu kireka uguo manyitwo na matuike a kubundithia aria angi mangicira ati no muke guthukia Murang'a na mitugo iyo. Kurerikana namba ya atumia aria magimarithetio kia hinya ni nene guku aingi ao makiaga kwiyumiria magitigira gutharikirwo ni gikundi giki guku honge cia ugitiri ikiurio itacuki ikinya ria kugitira atumia aya aria maikarite na hahu. Wawe hariirie guthie gwika airetu aitu na atumia aitu na njugira kwiragwo kumaruithia. Your time is counted. Chuma chako kimotoni. Atumia kanjo ino ni moritie thirikari kuhe mutumia uria wagerirwo ngero ya kugimarithio kia hinya nyumba angiikara hamwe na kuheo ugitiri murumu kuona muturire wake uri hatika-ini thutha wa muthuriwe kurekererio gukirikana kwina hotekeku wa kugerwo ngero ingi makiria thutha wake kwanikwo mohoro-ini. Manyititwo ona matiagie kurekio na bodi magereire kunyitwo matwaro igoti-ini macirithio na mohwo tondu mekite giko kia gunyamu. Nituramuria tafadhali Madam Kameme uenchue igoti riothe ni wathana mundu wothe wa handu haria ni undu wa kuruithia mutumia kana kairetu wa mbere ndakaheo bill ni twitwe na that provision ndakaheo bill na number 2 ohwo kanekwo uria watho ugite. O atumia aya kuma Laikipia na Kiambu ni maritie na kayo kamwe na kuga giko giki gitire na ugunio wothe wonekaga thutha wa kugimaria atumia kana airetu no inde ni thina munene wongagirira ugima-ini wao wa mwiri gukuma kiuria thirikari athomi aria mohigireire hari ugima wa mwiri wa atumia hamwe na arigitani meyumirie guthomithania kuona ugimaria wa atumia ukaga kuongerera wonje. Tukwenda ciana citu irerwo na mutugo mwega amutugo werekeire gukorwo ati ni ugwaka jamii na njira ira yagireire. Takio cia aeka ati tugoka gwaku magoro twenda guka turutete nguo neguo mwana kio cio turenda mumwera ikinya ogwo mutumia ucio nie ndari thibitari na ngimona nginya uri arathie na kiugaga woi twana twako tuguteithio no. Kwa Daktari Fred Matiang'i, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, ahakikisha usalama wa wanawake na wasichana
na hakikishe pia tukio la Murang'a limeshughulikiwa ipasavyo. Undu uyu ni wikirite atumia na airitu guoya munene na wona ikinya riaga gutacukio na rua ta uria kwahotekeka ni mekunyitanira gutabania mirurungano ya thayu nginya riria ciiko ici ikahukio kaimana. Tugithina mbere kuri no hotekeku wa bururi kugumirwo ni ikerekaria kana ria murimu wa COVID-19 angikorwo a Kenya matikurumirira mawatho na mitaratara maria mathathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri. Riboti ino yumanite na guthie na mbere na gucenjia na gutherema kwa muthemba mweru wa coronavirus wa Delta maya mokite orire gikiro kyo gwatania wa murimu uyu urugamire gicunde gia 9 harĩ igana ari arwaru 185 aria mahuritwo mukonde gukorwo marwarite murimu uyu guku bururi-ini rungu rwa mathaa 28 uria Wanjiru wa boro aratutariria thiini wa riboti ino. Muthemba mweru wa murimu wa coronavirus wa Delta uthiite na mbere na gutherema icigo-ini itiganite thi yothe kuria gukinyaniria na riu uri mabũrũri-ini 98. Muthemba uyu mweru na uria uri guku bururi-ini niguo uragwatanio na ihenya ukiringithanio na mithemba wengi ya murimu wa COVID-19 na kuringana na Director General wa ugima wa mwiri Dr. Patrick Amoth augite dariri cia muthemba uyu mweru itire na utiganu na dariri icio ingi ona gutwika dariri cia guo ni irehiriria makiria. Symptoms are more pronounced and more people get get admitted because of the symptomatology. Now it depends. The clinicians have a criteria of where to admit you. If you have mild symptoms, mild, moderate. Mild, you can be treated on home-based isolation care. Moderate, depending on your age, other coexisting conditions, of course, either HDU or critical care, and of course severe critical care. Amotho ugite kwa ihinda riri ya Kenya matikaregeria urumiriri wa mawatho ma COVID-19 niguo kuhotomia gutherema makiria kwa murimu uyu guku bururi-ini. We still remain alert because the infection is still here with us. Vaccines are still hard to come by. So we still need to maintain these measures that we have put in place until we have a significant proportion of the population vaccinated. Maya mokite oriri andu 145 monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria andu 146,53 aria othe marwarite guku bururi-ini. Ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunje gia 9 harĩ igana, andu 1,146 makihona na gukinyaniria ithabu ria andu aria othe mahonete aria andu 128,811 arwaru 15 magikua na baya aria othe makuite aria andu 3,690. Gukinyaniria na riu a Kenya milioni 1 ni marikitie kwamukira njanjo ya mbere na Kenya makiria ma 400,000 makiamukira njanjo ya keri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa ni Wanjiru wa boro. Tuthumure ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ndugagithi kuraihu. Jinlad Housing Development Company Limited riu ni makureheire mid-year offer kuria marakwenderia broti na thogora muhure ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti ria marakwenderia 200,000 riu ni 180 nacio iria marakwenderia 300,000 riu cikurukitio nginya 280. Mwena wa Kirima Mbogo nakuo broti ria marakwenderia 300,000 riu ni 250. Lemuru Mutarakwa rwa Mburi offer ni kuma 450. Jinlad Housing ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Uhoro makiria hura 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana umacerere Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika ni Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable.
of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Saturday nilikuwa Juja farm huko. Saa 4 hivi nikapikiwa. Kwa sababu wewe ni mshindi wa 1 million Kenya shillings. Nilikuwa nakifanya kazi ya security. Kama vile corona ilikuja kazi ikaisha, unatoka tu na mshahara peke yake. Na mshahara hata ni 10,000, sio pesa mingi. Lakini sasa nimefurahi manake tayari najua nitanunua tank. Nitarekebisha hii nyumba walijenga vibaya, nataka nitoe hii roof, niweke roof nzuri. Niweke mabati ya standard na nikae kama matajiri wale wengine. Hata nisipokula hii pesa itaenda kusaidia mtu fulani. Naona ni watu wengi sana wamesaidiwa na loto. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. No menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. Wone yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no hacocere. Jogo ya gicagi ndikwanga tauni-ini. He. Akanda gwikirira maingi. Huko tuthima tunini tondu. Maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru. Kiri arajiga we. Uyu nake kira na thina niguo wina muingi. Niki urauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko. Mundu no megwa kioro uguo. Kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao. Riumirira ni ririko. Na wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya. Weta tiga guthukura. We tiga itheru. We ndukahutie. Maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere. Ni mutabruko wa mohoro ceceni-ini ya Kameme TV. Tuthie na mbere. Borithi mwena wa Naikuru ya irathiro ni mambikite mihango ya kuhitana na mwikuiro wa njuragano ya abitha umwe wa borithi kiroko kia umuthi. Kurerikana mutigaire John Ogwen aronekete utuko wa gukia umuthi mari na mwendo wake Caroline Kagongo uria no abitha wa borithi, na kwa hinda riri ni athiete riuriro-ini. Mwiri wa abitha uyu ukorirwo ngari-ini yake kiroko kia umuthi na ngari yake no ikururumaga. Wa Ng'ombe wa Maina ni mwandiki witu na niwe wina ndeto ino. Kiroko kia umuthi niguo mwiri wa John Ogweno abitha wa borithi ceceni-ini ya borithi ya Central Naikuru irathiro wonekanire ung'arite ngiti-ini kia ndereba ngari-ini yake uri na nguraro mutwe-ini wake guku thakame kiuma kuma matu-ini na maniuru rigemerio-ini ria ngari kuria maabitha a borithi maikaraga. Nigiko borithi mamenyithirio ni umwe wao na ngari no ikururumaga ende gicicio kia mwena wa ndereba kiuma kiurage. Today morning we woke up with an incident whereby one of our officers was found in the vehicle dead. Right now we are trying to investigate and come to the root of the cause of the death. Gieko giki kire kwirwo gucungiririo ni ngaiha cia kiwendo. Joseph Tonui uria ni munini wa kamanda wa borithi kaunti ya Naikuru akiuga ni mambikite mihango ya gwethana na mwendo wa mutigaire Caroline Kagongo na uria no abitha wa borithi ceceni-ini no ya Central. And it is believed that the officer the last time was seen
with his girlfriend, who happens to be his colleague also, Corporal Karo Kangogo, who has since vanished, and her phone is switched off, and the police are looking for him as investigation has commenced. Because we cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it because the Windows driver has been splashed with a stone to access the officer in the vehicle. Right now, the DCI and scenes of crime are on the ground, dealing with the issue to come to the root cause of the demise of our fellow officer. Kuringana na Tonui, eria ya marari hamwe utuku wa gukia umuthi mihango-ini ya ikeno, indi Caroline ule wikaraga police line Kasarani yo kuria mwiri wa mutigaire wonekanire, dauma gwake nyumba na thimo yake ni ihorie. Believe they were seen lastly at midnight, the two of them, and investigation is still going on. I cannot give further details as still on investigation. Borithi mareko wa mwikuiro uyu niwe uri na mushinga wa mutigaire muthemba wa seska pistol, na maabitha angi a borithi aria maikaraga hakuhi na area ya onao makihungwo mahuri ciigie giko giki. We have seen there is blood oozing from the ears, from the nose, so we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet, so it's yet to be unearthed. Hindi ya uthuthuria uyu kiroko kia umuthi, ihiga, cuma ndito, thimo ya mutigaire o undu umwe na matigari ma rithathi ni hithukirio hakuhi na haria ngari ino yuma. Kiribotera Kameme TV kuma Ukireherwo, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Gataro ga kurigia andu kuma murimo mwe wa iria nginyanagia uria ungi kaunti-ini ya Lamu ni karikite kurugurio ni munene wa thitango cia muingi bururi-ini Nurdin Haji, na ni kariteithagiriria muingi gwetha motungata magoti-ini hatari marihi. Kuraihiriria kwa magoti kaunti-ini iyo ukoretwo ari muhinga munene kuri muingi, na maita maingi muingi nduhotaga kwamukira ihoto ciao kumana na gutharara kwa migendere. Wambui wa Njuguna na ndeto ino. Gataro muthemba wa MV Edil ni karuguritio kaunti-ini ya Lamu ni munene wa thitango cia muingi guku bururi-ini Nurdin Haji, karia kariteithagiriria muingi gutwikania mwena umwe wa iria nginyagia uria ungi riria marathie kwamukira motungata ma magoti. Chimbie shimo kidogo, si ndefu. Munene wa thitango ni ahithuritie namba nene ya muingi wa Lamu ndukoretwo ukihota kwamukira ihoto ciao kumana na kuraihiriria kwa magoti, undu umwe na kwaga njira nginyaniru ciigie mithiire. Ni imezungukwa na bahari, kuna visiwa vingi huko nje ambapo mbeleni ilikuwa sisi hatuwezi kufika kwa urahisi, ilikuwa ni shida sana. Kuringana na Haji, gataro gaka kariringagia o andu aria marekinyia magoti-ini murimo wa iria gutari marihi o mothe na kumacokia, akiuga kwaga umenyo muiganu na wagi wa mbeca niguo ukoretwo uri muhinga munene gwakinya ni motungata ma muingi. Hii yote imekuwa shida kwa sababu hakuna mbinu za usafiri ili mtu weza kufika kutoa ushahidi ama kufuatilia kesi yake. Kwa hivyo kuzinduliwa kwa dau hili litachangia pakubwa katika kuhakikisha haki imeweza kupatikana, sio tu katika afisi ya mashtaka, lakini mahakama, polisi na wengineo vile vile. Gataro gaka kari no hoti wa gukua uingi wa andu, na oho kari no hoti wa guthie kundu kuraya na thibindi ya iguru niguo gutigirira motungata mari hakuhi na muingi. On principles of rule of law, on the need for access to justice, but also the need for speedy administration of justice close to the people. Hili dau litachangia pakubwa katika kuhakikisha wale wauaji, wale wanaopoteza watu, wale wanaobaka watoto na wamama watachukuliwa hatua mwafaka ili wazuiliwe kufanya mambo haya. Kaunti ya Lamu ikoragwo na icigirira itanyihiire ithano iria ni hamwe na Amu, Faza, Mada, Pate na Kiwayu, na guka gwa gataro gaka gugukorwo ari uteithio munene kuri muingi uria uri hakuhi na icigirira icio.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Famĩlĩ imwe mwena wa Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ maretha ũmwe wao ũrĩa worire mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Francis Wambugu orire thutha wa gũcerera mũratawe mwena wa Othaya, no thutha wa icera rĩu ndaigana gũcoka na mũciĩ wa Ngũgĩ. Nĩ wĩna ũhoro ũyũ. Mũciĩ-inĩ ũyũ mwena wa Mathari gũiyũire kĩeha na maithori. Francis Wambugu ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ na mwana wa erĩ aya nĩ agĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Cia marauga mamwĩrĩga rĩrĩa okĩte gũcera icera hamwe na ariũ a nyina. Nĩ tũikarĩte tũkĩmwethaga mĩena na mĩena na tũtitũramuona. Twĩna kĩeha kĩingĩ na nĩ tũroria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩmuona, nĩ tondũ tũngĩmuona gĩkeno gitũ no gĩcokererie. Kũratuĩka Wambugu ũrĩa ũkoragwo na kiriniki itũũra-inĩ rĩa Kĩawara mwena wa Kieni acereire mũratawe Othaya kũrĩa kwarĩ na ndĩa, no nĩ kwagĩire na thĩna kuona nĩ agũthithirie ngari yene na gũkĩgĩa na ngucanio, na thutha ũcio ndaigana gũcoka mũciĩ. Rĩu wa gatano mweri 11 kwarĩ Sunday nĩrĩo twanire nake mwarĩ na arata ake acio kũu marĩ makenanagĩra kũu Othaya ndũnyũ. No thutha wa kwaria na thimũ ya mũratawe matirĩga kũmuona na ndakinyire gwake mwena wa Endarasha na nginyagia ũmũthĩ matirĩ mamuona. Harĩa hothe angĩkorwo arĩ, please ũngĩkorwo na thirĩ waku kana kaũndũ agwĩkĩte rĩ ũkamũciĩ twanĩrie nani tũrĩkie maũndũ maya, nĩ tondũ mũciarĩtie mocarĩ ciothe iria ikuhĩrĩirie ĩrĩa ĩno ya gũkũ gwitũ nĩ reportete Nyeri, nĩ ndaripotire Nyeri division headquarter, provincial division headquarter. Aciari aya marauga matũire na maithori na ona thutha wa kũhũra roboti kũrĩ maabitha borithi matirĩ maigua ũndũ ona ũmwe. Kũrĩ thimũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ baba wanyu Mario Wahome Wambugu, twĩna maitũ guo please ũhingũrĩre thimũ ũtũũrie tondũ tũkweretie thikũ nyingĩ mũno. Borithi mwena wa Nyeri maugĩte angĩkorwo nĩ kũrĩ na ngerongere nĩ kũrũmĩrĩrwo kuma borithi ya Othaya kũrĩa cira ũyũ wandĩkithirio rĩa mbere. Ngiribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mũndũ ũngĩkorwo ũkĩiguĩte kũrĩa Francis Wambugu arĩ no akorwo akĩhũra riboti kũrĩ ceceni o yothe ya borithi harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na okorwo Francis Wambugu nĩ ũrakĩrĩra Kameme TV, coka na mũciĩ aciari yaku na famĩlĩ yaku nĩ makwendete na nĩ maragĩkũria ũgĩcoke na mũciĩ. Tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, ndũgagĩbacie mĩtambo. Mimi naitwa Saitoti Ole Abarta, nimetoka Mohoro. Mohoro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi. Nimefurahi sana, nimeshindwa hii tatua tatu, ndio pikipiki yangu, imekuwa yangu kwa siku leo. Sasa inachasa tu kila siku tatua na shindwa. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta.
Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ni ikereka ringi iria mohoro guku gwa ceceni ya Kameme TV mutamburuko wa mohoro. Na ba ya ciana iria ikoretwo ikimathira uboco wao undumwe na guikara kiara-ini gia giko mwena wa Nyahururu nithiite na mbere yongererekete makiria hari ciana nini undumwe na arutwo aria mabati gukorwo mari thukuru-ini kuringana na aria maikaraga kiara-ini giki. Na beno ni yongererekete kumana na arutwo ingi gukorwo magitiga mathomo kumana na wagi wa besha. Mwandiki witu kuma kaunti-ini iyo Bataro wa Mwangi niwe wina riboti no makiria. Kiara-ini gia gutegeko kia Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia oniguo maundu matindaga aikaria haha magititimurana na ari mundu ehuririe heba yake ya takataka na iria o mundu acokaga kurutani yake mathira gia kuria ona kana indo itiganite cia kwendia. Namba ya arutwo aria mari thukuru-ini wa muthingi na aria ingi maumaga gicagi-ini kia Maina kiria gikuhiririe tauni ya Nyahururu nwethiete na mbere na kuongerereka. Aria twaranirie nao makigweta kuingatirwo bithi ta gitumi kiria gicungagiriria aingi ao gukorwo magioka kiara-ini giki. Niko standard 7 na nakaga huku Maina na nimefukuziwa fees. Tumefukuziwa fees ya 1750. Fukuzwa leo asubuhi nilipofika nikaambiwa nirudie pesa asubuhi na nilifukuzwa leo. Nilifukuziwa 1250 na maadhi na pesa. Undu wakihamakiria ni namba ya ciana iria iri kiara-ini giki na irithite na mbere na kuongerereka nginyagia ciana cia ngenge na kuria namba nene ya ciaria ciana ici ni airitu na anake matakinyitie miaka 18. Na rimwe ni nyonaga guku cina tumathina ta ringi ni gathire kagerera macuba-ini agatemwo ni gicuba ndari gutwarwo thibitari agathondekwo na njira ya kienyeji na agacoka kihona agacoka na hona agacoka guku ringi bado. Ona waciaria aria maimathagira umithio kiara-ini giki ni monanitie kihaki yao kumana na kwaga gukinyanira kwa wendi wao wa ciana ciao ithome kuona ituraga cingatagwo mathukuru ni wagi wa bithi na ibeca ingi iria metagio nginyagia thukuru-ini cia muingi. Hakuna haja ya kuficha maneno mbele ya serikali. Serikali kama anataka kutuokoa atuokoe. Kuringana na Joseph Kimemia uria ni muikari wa guku na uria woete itemi ria kumateithiriria na irio riria ahota nginyagia ugima mwega wa mwiri wa ciana ici ni rugano amwe ao mahataririkaga ni miri matari na mumarori. Ni njiguaga uru muno nginya rimwe ngomete ngiona ciana ta ici cigitangika. Ende kwina andu meno uhoti mangihota gututeithia na kumanyitirira ciana ici cie haha medication yao ethi muno ni magire gutangikirwo ni mathibitari. Makaya maikaria ya mokete orire mathiete na mbere na kugumirwo ni mirimo makiria kuona matikoragwo na uhoti wa gwitiria riera ria heho riu makihoya andu wendi mwega kumateithiriria. Macio no mamwe ma mathina maria makoretwo makigumira aria maikaraga kiara-ini giki kia Nyahururu na ihoya riao ni korwo thirikari yahota kuingirira na kumateithiriria makiria miturire-ini ya ciana ciao iria kirie guthindikana. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia, ritwa riakwa ni Bataro wa Mwangi. Ngatho muno makiria Bataro wa Mwangi ni guturehera riboti yo na gutumurikira na tugakihoya thirikari ikigirire ndeto yo arutwo cio kana ciana icio ikorwo ikiingira thukuru-ini kana igicoka thukuru-ini. Makiria ma Kenya milioni 7 nio mari na umenyo wa mawira ma mitambo ya kiriu kuhitukira tafarira ya Ajira Digital rugro ministry ya ukinyaniria. Minister wa ukinyaniria Joe Mucheru augite namba nene ya mbeu njithi nio monete mawira ruhonge-ini rwa ucirithania guku ministry no igitanya gukinyira angeige mawira-ini ma mitambo ya kiriu. Wambui wa Mwangi na ndeto ino.
Itandatu kuma riria ministry ya ukinyaniria wa mitambo ya kiriu ICT yambiriirie tabarira ya Ajira Digital irina muoroto wa guthondeka mawira ma mbeu njithi aingi aria makoretwo matari mawira. Minister wa ministry ino ya ICT Joe Musheru akiorota ati milioni 1.2 ya aria mari na umenyo wa Ajira Digital ni megwateire mawira na makiria ruhonge-ini rwa ucirithania. We have over 7 million people that are aware and over 1.2 million that are actually working. These are not the traditional jobs where you go to the office and so on. These are jobs where you're working online. So it could be for a day, it could be for 2 weeks. Musheru agitariria moritu matabarira ino kuona namba nene ya andu ethi matietikagia undu mateyoneire. One of the key challenges we have as a country and actually really globally is youth employment. And one of the ways that we can create jobs and get young people working is to use technology. Amwe aria magunikite na tabarira ino ni mekirite uira wa uria mathomo maya mamateithĩtie kugacirithia muturire na mawira maria mararuta. Thaici kwina kambuni nyingi muno cia Chinese cie thiini wa Kenya. Most of those Chinese matikoragwo makimenya uhoro wa githungu. Koguo ni menda mundu Kenyans mundu ramenya uhoro wa Chinese, no aria Chinese, a translate into English. Tabarira ino negunite mbeu njithi aingi nginyanagia matura-ini. DCC wa mathioya Emma Kibara akiuga ni tharite aingi kumana na umaramari. Kuma ndanjirie kuruta wira wa Ajira ona wira wa online no njikare gwakwa uguo nyumba ndina internet na laptop na ndikaga gya kuria. Kwina mawira maingi muno ma digital marketing. Tondu ni wonagio maundu maingi muno thiini wa social media uria ungihuthira social media ta ni undu wa murimo ta wa covid andu gukorwo mataguthie wabici na andu ni marenda services angi ni monete mawira angi ni marathukuma tondu amwe ni maramake returns amwe ni maroyo ta riu riria kurari na uhoro wa gukagua signature cia BBI ni marandikitwo ni undu wa kindu gigwitwo data entry kuria Murang'a kwa migunda ni kurekwo uhoro wa digitization ya records. Maundu macio mothe marekwo ni mundu wina ugi wa IT. Na sasa unapokaa huko kwa kijiji ndio unapata kuingia kwa yale mambo ambaye haikubaliki, mambo ile tunajua hapa kama mambo kama ya unywaji wa bangi, mambo ambayo unakaa unapata una pesa mnaanza kuiba huko kwa masoko, tunaanza hata kukosea wazazi kuchukua vitu zao. Tabarira ino igikorwo ari kionereria ati ni makuri na mawira maingi no mehithite mitambo-ini ya kiriu undu uria unginina mateta ma andu ethi kuga gutiri wira. Guko gwitu mathioya we are just one of the few constituencies aria mahotete ku implement na ku embrace kaundu gaka ka Ajira na internet na njira nene. Twina iHubs inya iria ciraruta wira guko Kiria-ini, Kamacharia, Gitugi na Gacharage-ini na ni area cirateithia ayuthi aitu riu mangitrainwo macoke mahote kuhuthira those facilities ona ni makota gwiteithia na kuhota gukuria muturire wao. Then in terms of infrastructure, we now have over 350 Ajira Empowerment Youth Centers. These Ajira Youth Empowerment Centers have internet, they have devices, and with their partners like Rockefeller and MasterCard, we now have in those centers center managers, and these are people who provide the training and the support that is required. So across the whole country, we've seen a lot of growth. Riu ministry ino irongoreirie gutamburukia kampeini ya mawira maya ma mitambo ya kiriu nginyagia icagi-ini niguo gukinyira mbeu njithi aingi. Wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Haya, iria ria Naivasha riahota kugumirwo ni giko na gikiro kinene kurumirira namba nene ya iganda iria iri mwena ucio gukorwo ikionereria giko njũĩ-inĩ iria ciitagĩrĩra iria-inĩ rĩrĩ. Ndeto ĩno ihithũrĩtio nĩ anyitĩte iria-inĩ rĩu arĩa maugĩte iganda nyingĩ mwena ũcio itikoretwo na kĩharĩro rĩrĩa marate gĩko. Kurumirira iganda nyingi iria ikoretwo hakuhi na iria ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, giko kingi gikoretwo gikionererio iria-ini undu umwe na njũĩ iria ciitagĩrĩra maĩ macio iria-ini rĩrĩ, undu uria ni ugwati no koretwo ugicũngĩrĩria guthũkanga kwa maria maturigicĩirie.
Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩramataga iria rĩa Naikuru makiuga nĩ harĩ bata ene kĩganda mwena ũyũ kũgĩa na kĩharĩro na gwetha njĩra njega cia gũte gĩko ithenya-inĩ rĩa kuonereria njũĩ-inĩ kũrĩa gũikaraga nyamũ irĩ muoyo. These are timber factories, milk processing plants, food processing plants, specifically potatoes, and these industries and factories are really using so many types of chemicals to process their products before the end product is produced, and you find that it is most likely that some of these chemicals might find their way into the river. Makiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra macini cia gũthũrima ũtheru wa maĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Tesco, aramati aya maugĩte nĩ marĩhotaga gũkũrana nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩrĩ maĩ-inĩ na oho makahota gũkinyũkia makinya marĩa mabatiĩ. That will be given to members of the all of water resource user in this basin so that they can drive what is called citizen science of monitoring water resources. Thengia na maria na njũĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ iria-inĩ rĩrĩ Enoch Kiminta augĩte iganda kuonereria gĩko hamwe na cuma nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ, kuona no icũngĩrĩrie mĩrimũ ĩtiganĩte. You'll expect that there'll be commensurate increased level of pollution. And that was a wake-up call. It actually forced these growers to begin to engage with the authority so that they have a water allocation plan, which is the only existing water allocation plan in Kenya, to the best of my knowledge. I could be wrong. Hamwe noguo mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kumana na ũnyihu wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. The Lake Naivasha basin, as we all know, that is a water scarce basin, and this year we have not had sufficient rains as we have had in the previous 3 years. Therefore, our rivers are relatively very low, and it is really also impacting on the lake levels, which really rised sometimes last year but one. But because of inadequate rains this year, most of our rivers that feeds the main river Malewa, levels have really gone down. Nduinĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro na ngĩtambũra arĩa magĩtwandĩkĩire ndũmĩrĩri ndigũthoma ciothe nĩ ngũthoma marĩtwa manyu. Eunice Gĩthogori wa Londiani Gĩthĩka harĩa hothe ũkĩrĩ, wa Monica wa Kariobangi kuma Outer Ring, tũgacokia ngatho wa Boronduta na Njagĩ kuma thĩ Ndigua, Thengio Ann wa Njiko urauga wi mwega biũ, tũtienda mũndũ ũrona kaũru. Simones wa Kimsi Babadog wa Sante, George wa Kaba Thengio, Sami wa Karura ka Munyaka, Ng'ang'a wa Wanjirũ kuma Gĩthũngũri taũni, Benson Maina wa Engineer Kinangofu taũni, tũgagĩcokia ngatho. Sam Kush kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Francis Mugera wa Nyakihai, Jose Karaniova kama kuma Gĩcũa-inĩ, Thengio muno makiria. Magikaru pamoja sana kutoka Jafini tauni, Gatuko JP kuma Muthiga Gatundu South, Kagenyi Malimali kuma Sharagita kaunti ya Nyandarua, Shadi Menet Lakwet Tap Mungu no ntware ya mundu kuma Limuru, Wajuki boda boda wa Karemeno, Thengio ruga muthenya waku uma mwega na murerera mwina family yaku, Thengio tugacokia ngatho. Wa Maria wa Mai Mahiũ, Thengio muno makiria wi muhoro muno. Job Manji wa Moro, ruga muthenya waku uma mwega na watinda thayo na gikeno kia Ngai arogikurathima uratwirira kuma Molo, asante. Jesse Moshiri, Jess Fine Line Boutique kuma Gĩthũngũri, asante. Charles Ireri wa Shamata, Mugowa wa Weru kuma Nyahururu Town, Nicholas Kamaukuria, Thengio muno kuma Naikuru urauga mkondani sana. Kevin Mash kuma Kinangofu, Simon Kinyari kuma Kiria-inĩ Town, Kevin Muthe Rwigi, Thengio muno makiria ni nyuothe mwakorwo mugitwandikira. Sam Paul Mandania, Smart Kinyozi Kiaba, Larry no thayo hamwe na mohoro makinyaniru, tugacokia ngatho. Francis Godi Kafue
nĩ thengio nĩ gũkorwo mũnyitirire mũthĩgi wa rũrĩrĩ Mbũrũ Irũngũ Saimo from Kahawa West, Paris Joki wa Maragwa, thengio mũno makĩria nĩ inyuothe mwagĩtwandĩkĩra. Twĩtĩkĩriei tũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mũtambũrũko wa mohoro haha, tũgagĩcemania oro rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tũgĩkwendithĩria ũtukũ mũhoreru ndaria ithayũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Menya wĩ mwende na wĩ mũrathime. Ngai njega. Niĩ njĩtagwo Joseph